Akieria taunine ya Bomet, dhudha wa gucerera matura matiganite kaunti ineo, mutogoria wa furori, ulea uma hamwe na munini wake William Ruto, nyoigire miario ya Raila no ifashie urumwe wa Kenya, udolia thirikari yake ikuregana na guona ajira ditu. Makiria, mutogoria wa furori, ni amenere ilie miario ya Raila egie migunda hedere ya arashere te kaunti ya Kajiado, akiuga ni ugwati hari urumwe wake furori. Kaunti ya Bomet ni muciĩ kũrĩ mũtongoria wa kĩama gĩa CCM Governor Isaac Ruto, ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria a NASA. Ndani kabisa. Mũtongoria wa bũrũri nĩ atĩtĩrithĩtie thirikari yake ĩrĩ maitho na gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe ũgwĩtĩkĩrio kũgayania a Kenya. Kuna haki ya mtu kuambia wengine ya kwamba ati warudi kwao. Kwao ni wapi kama si Kenya? Sini Kenya? Nataka muulize mwenzenu hiyo swali akija kusimama mbele yenu hapa. Mwenaini wake munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto nioigete bũrũri ũyũ ũgwakwo ni atongoria aciĩko ta arĩa marĩ thirikari-inĩ ya Jubilee, no ti arĩa marahunjia rũmena. Hakuna dawa ingine tunaweza kupatia vijana wa Kenya ni kuhakikisha kwamba kuna viwanda waweze kufanya kazi, wakulima tuwaongezee dhamana kwa ile mazao yao, ndio tuweze kuondoa umaskini na kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata kazi. Mimi nataka niwaulize watu wa Bomet, mnasema tutembee barabara hiyo ili vijana wapate kazi, ama mnataka tuende tucheze karata ya pata potea na kitendawili? Haukafere mwandiki mukaru wake ya makia Jubilee Rafael Tuju nie kugete ni madikeire kamiti ya kurehe urumwe bũrũri-inĩ NCIC makienda Raila athuthurio ni ũndũ wa mĩario ya gũcogera a Kenya. We consider that former Prime Minister Odinga's use of irresponsible and inflammatory language will ignite tensions within local communities and can only be regarded as hate speech. Ona kũrĩ ũguo, Raila Odinga kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩ areganĩte na mĩario ya mũtongoria wa bũrũri, akiuga ndarĩtie mĩario o yothe ya gũcogera. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.